nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Icio nĩcio ciugo cia gũtũtongoria. Praise in worship. Mwathani agocwo, nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũka nyũmba-inĩ hawa. Tũkĩmũhũrĩra makobi tũkenete. Tũmwĩra atĩ nĩ ekĩte wega, nĩ atũhandĩte wega thĩinĩ wa nyũmba yake tũtingĩenyenio. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hũrĩrani Jesũ rũhĩ wega. Tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Athuri na anake nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Athuri na anake nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Atumia na airĩtu nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Atumia na airĩtu nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Kanitha wa Jesũ nĩ tũkene tũcanjamũke, tũhandĩtwo wega tũtingĩenyenyeka. Nĩ mũrata mwega, tũtirĩ na mũrata ũngĩ ta Jesũ. Hallelujah. Ndĩna mũrata ũtahana rĩake, nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Niĩ ndĩna mũrata ũtahana rĩake, Nake nĩ anjũĩ rĩrĩa itamũĩ. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ikamũtiga nginya ngoima nake thĩ. baba nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kwĩrũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa nduma nyonaga ũtheri, Mathĩna moka nyonaga mĩago, ingĩtigĩra imakanio cia thĩ, Shaitani onaga hana ta mwaki. baba nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro. Nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kwĩrũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra, Ene nyonirie njĩra ya muoyo, akĩhe Roho kĩmũrĩkĩra, ndikamũtiga nginya ngoima thĩ. baba nĩahete kĩndũ Kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aire Zakayo, kwĩrũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. rĩu Mwathani nĩ ũnyonete. Agagũtha
kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcokayo kwarũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ mabuku na kũrĩ Baba nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa gĩcokayo kwarũmĩrĩria nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ mabuku na kũrĩ fedha. Nĩma nĩtũhetwo kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩgoro kĩhana thahabu. Bwana asifiwe. Nĩma Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi. Nĩkĩo tũroiga rũcinĩ rũrũ mũthĩ atĩ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩkĩo twoka mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rũrũ mũthĩ. Mĩaraho ĩno nĩtũrenda kuga wĩ mwega, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. Jehova wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, Jehova wĩ Ngai mũnene, tũine Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, tũine Ngai mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, tũine mũigua tha, Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwakwĩnyihĩria, nĩma nĩtwakwĩnyihĩria, Jehova nĩtwakwĩnyihĩria, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwakwambararia, eniĩ twakwambararia, o Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe, tũige gũtirĩ ũngĩ tawe, Jehova gũtirĩ ũngĩ tawe, mawĩko maku nĩ manene, Jehova wĩ Ngai mũnene, eniĩ mũnene, o Jehova wĩ Ngai mũnene, o mawĩko maku nĩ manene, o Jehova wĩ Ngai mũigua tha, tũine o Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene, Jehova nĩtwaiga nĩ wega, eniĩ tũiga nĩ wega, Jehova nĩtwaiga wĩ mwega, mawĩko maku nĩ manene, o Jehova nĩtwaiga wĩ mwega, eniĩ nĩtwaiga wĩ mwega Ngai, nĩtwaiga gũtirĩ ũngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotĩka mũthamaki wa ũtũũraga muoyo, mawĩko maku nĩ manene Mwathani, mawĩko maku nĩ makũgegania Mwathani, nĩtũroiga wagĩrĩire kũgocwo na gũkumia mũthamaki ũrĩ tha, wĩ Ngai mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ, wĩ Ngai mũnene mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, nĩkĩo twaneana na kũrĩ we mĩaraho ĩno, tũkiuga wĩ Ngai mũigua tha Baba, tũkĩiga wĩ Ngai mũigua tha Ithe witũ, nĩ wega nĩtwakwambararia mũno Mwathani, nĩtwaiga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai, tũtikuma haha ũtatũra
ũkana nĩgetha warie na ithuĩ, ũkana nĩgetha ũtungate ngoro citũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ mũimagĩrĩru, nĩ wega Ngai wĩ Ngai mũigua-tha. Nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene nĩwe woigire marathimagwo arĩa mahoyaga, thimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene nĩwe woigire nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, arĩa mahoyaga, yagwo arĩa mahoyaga, Jesũ mwene nĩwe woigire. Mehia maitũ mothe Mwathani magwĩka makwaga gwĩka Baba, tũtherie no tũthambie na thakame ya Jesũ Kristo, nĩgetha twagĩrĩre mbere-inĩ yaku Mwathani, ona nĩgetha Ngai mwega ũtuĩke wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa buku yaku Isaiah 59 verse 1 and 2 ĩtwĩraga atĩ guoko gwaku ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia, ona kana matũ maku matirĩ na njika atĩ no maremwo kũigua tũgĩkũhoya, no atĩ nĩ mehia maitũ Mwathani mekĩraga mũhaka gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe Mwathani, na rĩu nĩ tũgũkĩenda Ngai tũtwehererie mũhaka gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe Mwathani, na ũndũ ũcio wa gũtũtheria mehia na thakame Jesũ Kristo, o ũcio Ngai witũ warutire nĩgetha oke gũkũ thĩ athĩnĩke na ahũrwo na ĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, na thakame yake ĩitĩke nĩ tondũ wa wendo mũnene wendete mũndũ Ngai witũ. Thengio nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo, nĩ tũretĩkia rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ gũtũtheria na nĩ gũtũthambia, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩwe Baba, na igongona Ngai tũrakũrutĩra Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩrĩka mbere yaku Mũrungu mwene hinya wothe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, na twoiga we nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe, na gũtirĩ ũngĩ ũgĩũka ngoro-inĩ citũ Mwathani o tiga we Ngai. We nĩwe Ngai witũ, na nĩwe tũkwenda gũtũra tũgocete na tũkumĩtio na twambararĩtie nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. May you receive all the glory, may you receive all the honor. Nĩ tũragũtĩa na tũkoiga nĩ wega Ngai, kuona atĩ Jesũ mwega nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma mahinda marĩa twĩrĩgĩte gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtenitio na rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ thikũ mũgwanja ithirĩte Baba, na nĩ tũmenyire na ũgatũgitĩra hamwe na bamĩrĩ citũ, tũgakorwo tũkiumagara Mwathani, ũgatũhe tha cia rũgendo, tũgakorwo tũgĩcangacanga thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, ũgatũhenania na mĩtino yothe Mwathani. Tũroiga atĩ kwoete guoko gwaku Mwathani, gũkorwo ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtenitio na rĩtwa rĩaku Baba. Thengio nĩ tondũ wa gũcagũrania Ngai witũ na arĩa matanahota gũka Ngai, ithuĩ wona kwagĩrĩire tũke na nĩgetha tũgũcokerie ngatho, ona handũ-inĩ hao Mwathani tũkwĩre thengio Jehova nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ tũragũtĩa na nĩ tũrakwambaria na tũkoiga atĩ we nĩwe Ngai na ũgũtũũra wĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ ũtwĩkĩte ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, ũkarathima Ngai witũ athuri Mwathani, ũkarathima atumia Mwathani, ũkarathima ona ciana Mwathani, Ngai witũ ona ũgatũhe ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Amũkĩra gũtĩo na gũkumio na kũgocwo nĩ ngoro citũ Mũrungu mwene hinya wothe, ona tũtingĩrigana atĩ oro ũguo Ngai witũ nĩ kũrĩ Ngai witũ mĩciĩ ĩrĩ na ngũĩ, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ na ũiguano Mwathani, na we wendi waku Ngai witũ nĩ mĩciĩ ĩgakoragwo ĩrĩ na ũiguano Mwathani, tondũ mũciĩ nĩguo kĩambĩrĩria gĩa kanitha Baba. Twakĩhoera Ngai witũ mĩciĩ ĩrĩa ĩtangĩkorwo ĩna ũiguano gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia Mwathani, twahoya Jesũ mwega we he na
uheanaga thayo uheane thayo thiini wa miciini yo mwathani Ngai witũ kũrĩa gũtangĩkorwo kũrĩ na ũiguano gatagatĩ-inĩ ga ciana na aciari mwathani Jesu mwega twahoya uheane thayo mwathani twahoya Ngai witũ uheane ũrũmwe mwathani nĩ tondũ Ngai mwega na harĩa harĩ na ũiguano mwathani ũtũmaga kĩrathimo Ngai reke mĩciĩ itũ ĩkoragwo na thayo mwathani ona nĩgetha Ngai witũ tũgakũhotaga gũkũhoya tũrĩ hamwe baba nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire Ngai ũtwĩkĩire maũndũ mwathani tũtingĩhota gũtarĩria mwathani ũtwĩkĩte maũndũ makagegia ngoro citũ Mũrungu mwene hinya wothe ona horo ũkorwo twĩna kĩheo kĩa muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ mwathani we don't take it for granted tũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ Ngai witũ matarĩ ho mwathani na marĩ kuo Sunday ona nĩ kũrĩ moima kuo rũciinĩ na rĩu matirĩ ho no ithuĩ nĩ ũtũtigĩirie kanya gaka amũkĩra gũtĩo Ngai na kũgocwo nĩ ngoro citũ Mũrungu mwene hinya wothe na ona rĩu tũragũcokeria ngatho rĩngĩ mwathani ona nĩ tondũ Ngai witũ ũrĩa ũtwĩkĩte Ngai witũ ta bũrũri mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ thayũ ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mwathani tũkĩmenya wega atĩ Ngai witũ nĩ kũrĩ mabũrũri matarĩ na thayũ mwathani tũkĩmenya wega nĩ kũrĩ mabũrũri marĩ na haro mwathani no ithuĩ ũkona kwagĩrĩire mwathani tũkorwo twĩ thĩinĩ wa bũrũri wĩna thayũ Jehova Ngai witũ tũgũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ thengio mwathani atĩ nĩ tũrahota kuma mĩciĩ itũ tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani tũkũhoya na tũgũcokeria ngatho ũrĩa tũramenya wega Ngai witũ nĩ kũrĩ kũndũ Ngai witũ andũ matarĩ na that freedom oh dear Father rĩu tũkakwaya for granted tũkamenya it has taken your might hand oh dear Father tũgakĩririkana Ngai witũ mabũrũri macio Ngai witũ marĩ na haro mwathani tũkaririkana mabũrũri marĩa matarĩ na thayũ baba we nĩ tondũ you are the Prince of Peace oh dear Father ona Ngai witũ nĩ tũĩ we no ũngĩhota kũrũgamia nginya haro iria irĩ thĩinĩ wa mabũrũri mwathani Ngai witũ nĩ tũragwĩta baba ũkinye kuo Jehova ũmakinyĩrie hinya waku Ngai ũmakinyĩrie wega waku Ngai ũmakinyĩrie thayũ waku Ngai ona ũngĩtuĩka wa kũrũgamia haro icio baba no tũgũkena Jehova Ngai iguĩra ciana ciaku tha Ngai tũiguĩre tha mwathani nĩ tũkũmenya atĩ Ngai witũ nĩ twĩkĩte maũndũ Ngai witũ na mangĩ magakũrakaria mwathani ũgĩkorwo nĩ mehia maitũ Ngai witũ ma mũndũ mwathani matũmĩte bũrũri Ngai na thĩ yothe ĩkorwo ĩna mathĩna maya matiganĩte Ngai nĩ tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ ona mangĩ magakũrakaria baba twahoya tũiguĩre tha mwathani tondũ Ngai witũ nĩ tuonaga ũkĩiguĩra ciana cia Isiraeli tha mwathani ona ithuĩ no tũkuonete ũgĩtũiguĩra tha mwathani ona rĩu no tũragwĩta Ngai tũgagũthaitha Ngai witũ tũiguĩre tha mwathani no tũcokererie Ngai witũ rũũri-inĩ rwaku mwathani nĩgetha Ngai witũ na mabũrũri macio mena haro mwathani Ngai witũ mangĩgĩa na thayũ na nĩgetha baba ũthiĩ na mbere na kũgocwo thĩinĩ wakuo Ngai twagũcokeria ngatho mũno mwathani nĩ tondũ wa atongoria ũtũhete thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mwathani Ngai witũ nĩ ũtwathĩte Jesu mwega tũkahoyagĩra atongoria bũrũri witũ mwathani na noguo tũgwĩka rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkaneana the president and your able hands oh dear Father tũkaneana the deputy president and your able hands oh dear Father tũkaneana all the governors and all those in leadership and your able hands oh dear Father mwathani tũĩ Ngai witũ maiyĩte na gĩtũmi gĩaku mwathani nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkaga Ngai witũ ũtarĩ na gĩtũmi kĩaguo mwathani ona gũtirĩ ũndũ hapenaga just for the sake of it oh dear Father no ũndũ wothe mwathani ũhapenaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwathani ũhapenaga wĩna gĩtũmi kĩiganu Ngai witũ na iconi yaku mwathani nĩkĩo nĩ twaneana atongoria bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai ithuĩ ta andũ mwathani no tũkorwo tũigua matirakinyanĩrwo twenda mwathani no nĩ twoka harĩ we tũtekũnugunĩka mwathani tũkĩmaneana moko-inĩ maku Ngai atĩ we Jesu mwega ũtuĩke wa gũtonya thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani na nĩgetha baba nĩ tondũ we nĩ ũrĩa bũrũri ũyũ ũngĩenda ũikare mwathani ũtũme Jesu mwega ũmagĩe na ũgĩ na ũmenyo mwathani ona Ngai witũ weherie ũhoro wa kwĩyenda thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani ũherie ũhoro wa rũmena thĩinĩ wa ngoro ciao mwathani ũtũme tu makwĩtigĩre mwathani na mamenye kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa macũthĩrĩria mwathani na nĩgetha Ngai witũ matha bũrũri ũyũ kũringana na wendo waku mwathani twakĩrekeria moko-inĩ maku mwathani tũgĩtĩkia atĩ Jesu mwega Ngai witũ nĩ tũgũkuona mwathani tondũ nĩ tũkuonaga twanagwĩta mbere-inĩ mwathani tũkona ũhotani waku Ngai twana Ngai witũ ũtũhoreirie makũmbĩ mwathani ona rĩu Ngai witũ mana tũrĩ namo no makũmbĩ mwathani ona ũhoro wa economy gũkorwo Ngai witũ tũtiraiguĩte tũrakwagĩrĩria mwathani no makũmbĩ mwathani nĩ tondũ we wĩ mũrũgamia wa makũmbĩ mwathani tũrũgamĩrie makũmbĩ mana mothe me bũrũri ũyũ mwathani ũitangi wa thakame ya mũndũ ta ya nyamũ mwathani ũhoro Ngai witũ andũ kwagĩrwo kĩene mwathani baba twahoya ũke Jesu mwega na nĩgetha mwathani bũrũri ũyũ ũikare kũringana ta kwenda gwaku Ngai na nĩgetha ũrĩa tũroka kanitha-inĩ rĩrĩa tũroka nyũmba-inĩ yaku mwathani Jesu mwega tũgatuĩka andũ etĩkĩrĩku mwathani mbere-inĩ yaku nĩ twagũkumia na tũiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe thengio nĩ tondũ wa kanitha waku ũrĩa wegũrire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo kanitha wa thĩ yothe mwathani ũkũrĩa guothe Ngai witũ andũ monganaga Jesu mwega na nĩgetha Ngai witũ mambarĩrie rĩĩtwa rĩaku Ngai ona magũcokerie ngatho kũrĩa guothe mwathani andũ aku monganaga Ngai witũ megũcokeria ngatho mwathani twagũthaitha Jesu mwega ũgakorwo hamwe nao mwathani ũkamatongoragia Jesu mwega na nĩgetha mwathani Ngai witũ tũgaikaraga ta kwenda gwaku mwathani ona Ngai witũ tũgakwambararia kũringana na
ũrĩa ũngĩenda Mwathani, na nĩgetha Jesũ mwega ona arĩa matakũĩ Mwathani, ona arĩa matarĩ makũmenya Jesũ mwega mangĩkũmenya through us, oh dear Father. Na rĩu Ngai witũ kahinda-inĩ gaka Baba ngahoya Mwathani nĩ tondũ wa kanitha witũ wa Presbyteria Mwathani, Ngai witũ nganeana moderator wa General Assembly moko-inĩ maku, Secretary General Mwathani, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa wabici Ngai witũ ĩtongoria kanitha witũ wa Presbyteria Mwathani, ndamaneana moko-inĩ maku Baba, ona ngamahoya Ngai witũ ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ciumanaga na kũrĩ we Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ kanitha witũ Jesũ mwega ũtongorie kũringana na kwenda gwaku Baba, na nĩguo Ngai witũ aingĩ mawende Mwathani, ona aingĩ makomenye through the leadership of this church, oh dear Father. Ona rĩu Ngai witũ ngarikana ona presbytery citũ Mwathani, na makĩria presbytery ya Rũirũ Mwathani, Ngai witũ ngamaneana moko-inĩ maku Mwathani, ona Jesũ mwega ũrotũma gũikara hamwe nao Mwathani, ũkamahe ũũgĩ waku na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, na nĩgetha Ngai witũ twĩonagĩre magania maku Ngai. Mwathani ndaneana ona parish ĩno itũ ya Membry moko-inĩ maku Mwathani, Ngai witũ tũkĩririkana Reverend witũ Mwathani Reuben Gĩtaũ Jehova, Ngai witũ twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩtũĩ nĩ ndungata yaku Ngai, nĩtũĩ Ngai witũ no gũthiĩ na mbere na kũmũtuga na ũtugi waku wa magania Mwathani, nĩtũĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũihũrĩrĩria Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrĩithia Jehova Ngai witũ, na Ngai witũ tũtuĩke kũmenya mũno makĩria na gũkwenda mũno makĩria Ngai. Mũririkane hamwe na family yake rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, Mwathani ũmarathime na ũmeke wega Jesũ mwega, matikae ũkagĩa na ihinda rĩa kwĩrira Ngai witũ gũgũtungatĩra Mwathani, Ngai witũ tuĩke wa kũmonekana maũndũ-inĩ mao mothe, nĩ tondũ mena andũ nĩ andũ Mwathani, na nĩ mabatarĩtio nĩ maũndũ marĩa mabataranagia nĩ mũndũ o mũndũ Mwathani, kĩmwana mĩni mĩhaka ta Jabezu Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ na gũtungata akenete Baba. Mwathani ndaneana the elders, the deacons and all the group leaders and to able hands, oh dear Father, Ngai witũ mateithie, Ngai witũ kũruta wĩra Mwathani tũrĩ thĩinĩ waku Mwathani, ũũgĩ ũraumanaga na kũrĩ Mwathani nĩguo twahoya Mwathani, ithuĩ enyewe tũtirĩ hinya Mwathani, no nĩ twahoya ũũgĩ waku Ngai ũgatũtongoragia Mwathani, na nĩgetha Mwathani tũgaikara kũringana ta kwenda gwaku Mwathani, ona nĩgetha tũkarutaga wĩra Ngai witũ tũtongoretio nĩ Roho waku mũtheru Mwathani. Twerekereria moko-inĩ maku tũgĩtĩkia atĩ Ngai witũ kanitha witũ nĩ ũkũgĩa na revival Mwathani, na nĩ ũkũgĩa na change Mwathani, na nĩ tũkũgĩa na Ngai witũ aingĩ mũno mokĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ ũgũkorwo tũtongoretie Baba. Twakĩhoya Ngai witũ na tondũ wa mũheani wa kiugo wa mũthenya wa ũmũthĩ, twamwambararia na kũrĩ we Ngai, we Mwathani tuĩkaga kũmũhũthĩra, reke tũigue mũgambo waku through her, oh dear Father, tũkũmenye wega ona tũkwende mũno makĩria. Twakĩrekereria moko-inĩ maku, moko mega na mathungu, ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene o thĩinĩ wa Kristo Jesũ, twakũhoya twĩnyihĩte twagũcokeria ngatho ona twagũtĩĩa. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ũtũhe mũthiri tũigana na ũtwohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũtongoria kĩbindi kĩu wega mũno. Kahinda-inĩ gaka nĩ kahinda ka presentations, na tũgũtongorio nĩ deacons mena rwĩmbo, then praise team methagathagage. Oh
It's all right. Makiumira kahinda kanyu. Mwathani agocwo kanitha. Hallelujah. God is good and all the time, and that is his nature. Nĩ tũkũina rwĩmbo na rĩrĩ nĩ ihoya ritũ ta praise team, even as the body of Christ, that Mungu atufinyange, atufanye venye yeye anataka tukue. Bwana asifiwe. And this is about Psalms 51 verse 17 that says the sacrifices of God are broken and a contrite heart and spirit. Bwana asifiwe. Amen. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo utadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane, nifanane. Maombi yangu yafike kwako, moyo utadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo utadharau. Ni kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone, unifinyange, unifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange Baba, nifanye
Tazama, wakuone wewe, unipinyange, wakinitazama, wakuone wewe, unipinyange, wakinitazama, kuone wewe, unifinyange, nifinyange. One more time, wakinitazama, kuone wewe, unifinyange, Like tukaribishe our choir for their presentation.
tumahurira iroga etas tuhurire Kei tuhurira ikundi iria ingĩ nacio cia present rwĩmbo haha rũhĩ rwega. Yes. Aka nĩ kahinda ga kũhoera ciana, tũgũtongorio nĩ Elder Kabiru. Watoto wakunje. Tukunje, watoto wakunje. Ciana nĩ ũtugi. Tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Mwathani. Ciana tũcokagie ngatho. Tuharakishe. Good morning. Oh, it's almost afternoon. Afternoon. Bwana asifiwe. Muko fiti? Good. Sasa tunawapenda. Mnajuanga hivyo? Tunawapenda sana. Na matumaini yetu ni kuona nyinyi mumekuwa watu wakubwa, mumekuwa mapasta, mumekuwa elders, mumekuwa madaktari, mumekuwa wengine MPs, and we are looking forward and we shall be praying for you. Sidio? Ili mukikuwa watu wakubwa, msije mkasahau ya kwamba ni Mungu amewafikisha mahali pale. Kabla tuongee kitu kimoja, nataka tugeukie pande ile tukiri imani ambayo wanga tunaamini. Si tunajua ile imani ambayo ile amani ya watoto. Let's go together. I believe in God who loves me and hates sin, and his son Jesus Christ who died for my sin. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen. Sasa geuka pande ingine. Mutu IT, can you kindly display for us Jeremiah 31? Jeremiah 31, verses 19. Verses 19. Verses 19. Let me confirm. 29, sorry. Jeremiah 31, 29. Si mnajua kusoma Kiingereza? Nani anaona vizuri? Good. Tunaona venye imeandikwa, in those days people will no longer say the parents have eaten sour grapes and the children's teeth are set on edge. Inasema hivi, hizo wakati mababa ndio walikula nini? Zile sour grapes. Lakini mchakato wa meno haikuwa kwa watoto, ilikuwa kwa nani? Haikuwa kwa wazazi, ilikuwa kwa nani? Kwa watoto. In other words, ukifanya kitu kizuri, mpaka kesho yake utafanya nini? Utavuna. Mzazi akifanya kitu kibaya, hiyo adhabu itafikia
itafikia mtoto. Kwa hivyo tuwe tukiombea wazazi wasije wakafanya mambo ambayo hayabatani na Mungu, kwa maana wakifanya hayo mambo mabaya ita affect watoto wao. Wazazi tunasikizana. Biblia yako irauga ati maithe nimo maleire thabibũ iria ngagatu. Bwana asifiwe. No thithi wa magego tio maiguire. Ni ciana ciaiguire ki? Thithi wa magego. In other words, ciana ici Ngai atuhete, ndukanende kurera mwana uyu na ndururu utanogeire. Ndukanathomithie mwana uyu na ciringi itari ya muhuko waku. Ndukanethere ciana ici magai na njira itagiriire. Ndukanathio hahame mugunda wene ati ukamatigira aya. Ni Ngai. Ndikyo muini wale ainire akikiuga ndire kindu ngutigira ciana no ngomatiga moko-ini make ma Mwathani, tondu Ngai augaga agakinyiria waganu wa maithe nginya ruciaro rwa kaigana, ruciaro rwa kana. Muikare wega, ciana icio citu cigaikara wega, ona rucio gutari maundu ma gwika atia ma kumauma thutha. Niguo kirikaniro kiragwa uthio ithomere Jeremiah 31:29. Nataka tuombe, si ndio? Ili tuwapatiane mikononi mizuri ya Mungu. Na ukiwa na Mungu uko zaidi ya mshindi. Everything will be well. Lilia guhoya, tusimame wazazi. Lilia guhoya, ndaburukagia moko makwa, ngamakoja. Nani huyo hajakaa vizuri tunataka kuomba? Wale ambao wamekaa chini, let's start. Nani huyo amekaa chini? Simama my good friend. Ngahinga maitho, ngainamia uthio, ngambia kuhoya. Now we should be closing our eyes. Washini tuamini tuombe. Nitugugucokeria ngatho Mwathani na tukwenda gugutia tondu we Ngai mwega na we Ngai mwagiriru. Ni wega tondu wa gutuhe iheo cia ciana Mwathani thiini wa nyumba ino tutuhete. Tukwenda gukwira muthamaki mutu amwe tukenete ni tondu wa iheo ici utuhete. Twari ha muthenya wa kiumia Mwathani atwi kuhoya utwane hamwe na ithuĩ no tugitire na kwana muthamaki mutu amwe ni uratwikire macio mothe. Twoka gugucokeria ngatho hamwe na ciana citu tondu wa maundu maria muthamaki mutu amwe mekite ria marathiaga cukuru makiinuka na magithaka. Jehova Ngai ni uramagiteire na gutiri ugwati uramakorire. Riu ano hinda riri tukwenda gukunengera ciana ici moko-ini maku nigetha muthamaki mutu amwe turorere, nigetha muthamaki mutu amwe uria ungiona kwagiriire ciana ici cigatwika wakinyaniria tondu wa wega waku. Twarikana utanyama mathomithagia Mwathani thina mbere na kumatogia ona kumahe uingi wa kiugo giaku nigetha makonaga gya kugaira ciana ici. Kuria muthamaki mutu amwe ciana ici ciumaga micii twamahoera thayo. Kuria utarĩ na indo cia kuhuthirwo Jehova Ngai, wewe Ngai uheanaga indo. Uroheana utonga muingi ela muthamaki mutu amwe ciana ici tukae cia gukura kuringana na njira ĩrĩa ungienda. Kuri maragerera mathina matiganite, amwe mathina ma ciari gukanĩrĩra, ona kumwe gutina thayo, twetie thayo. Kuria ciana ici ciumaga muthamaki mutu wa muoyo, urohanda thayo getha magikora makure kwina kundu maronaga thayo, kundu kwina wendani tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwagiriru. Twamanena rucio rwao moko-ini maku riu magikura ona magithie all the stages ona magithie kuingira teenage. Mwathani twakuhoya tukwa kumenyita guoko ona maida marekinya maida ma kugimara Mwathani ndukaneke makuo ni huho iria ciri thiini wa bururi. Twamahotha moko-ini maku marugamie makumenye na magutaukwo na makwende nigetha muthamaki mutu amwe na matuko mao ma thutha-ini magatuka ma kugacira. Tukwenda gukuhoya muthamaki mutu wa muoyo ati niguthii hamwe nao ni ukomenyita ndani wa guoko tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwagiriru. Kugikakinya mahinda ma ciana ici gwetha wira Ngai ni matuko maria kuraya no matuko 1,000 hari we no ta muthenya umwe ukamahe maira maria mamagiriire. Kungiakinya hindi ya kuhika na kuhikania muthamaki mutu wa muoyo ukamahe atumia na athuri aria mamagiriire ndi tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwagiriru. You are the God of generation. Twakometi ruriri ruru moko-ini maku marathime no meke maundu mega ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwagiriru. It's a prayer of faith. In the mighty name of Jesus we do pray and give thanks. Sasa wekelea mkono yako hapa. Now surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will live in the house of God forever. Amen. You are blessed of the Lord. Thank you. Tuwapigie makofi. Mbarikiwe sana watoto.
nĩ kahinda kangĩ ga kũgĩa na welcome and intimation from our registrar. Mwathani agocwo. Hallelujah. Njĩtagwo Elena wa Cera wa Kabira, na nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Rekei tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa tha ciake. Nĩ wega nĩ gũka nyũmba-inĩ ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno na mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire. Na no njende kũria kana nĩ kũrĩ na mũgeni ũkĩte ũtarĩ woka gũkũ rĩngĩ. Akorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũka gũthoma gũkũ, no woe guoko igũrũ kana ũrũgame tũkuone na tũcokerie. Nĩ kũrĩ mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ wega nĩ gũka, karibu tena na tena thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai ya ihoero. Nĩ tũgũkũkaribisha mũno na tũkwĩre nĩ tũkaga gũkũ Sunday. Tũrĩ ithomo igĩrĩ, na ĩmwe yambagĩrĩria 8:30 ya Gĩthũngũ ĩgathira 10:30 AM. Ĩyo ĩngĩ yambagia 10:45 AM ĩgathira 12:45 AM. Na thutha wa gĩthomo no tũkũrie ũke na haha vestry tucemanie tugeithanie na tukumenye. Ngai witũ arokũrathima. Mũhũrĩre irũhĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa gũthura gũka gũkũ, na ũrĩa ũikarĩte harĩ we amũgeithie na amwĩre karibu sana. Yule amekaa karibu na yeye amsalimie na amkaribishe. Asanti. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ deacons aitũ, na nĩ tũracokia ngatho. Mahũrĩre irũhĩ. Na mũthenya wa Kiumia mweri 23 gĩkĩ kĩroka tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe kuma thaa 3 cia rũcinĩ, na tũgatongorio nĩ elders. Nĩ ngũcoka kuga atĩ kũrĩ na ibuku rĩ haha. Ibuku rĩrĩ rĩretwo Pilgrim's Companion, yumĩte kũrĩa head office, na nĩ rĩega mũno tondũ rĩrĩ na model rĩhana ta daily bread. Nĩ daily bread ĩngĩ no ĩgũtongoragia o mũthenya ũrĩa ũngĩenda kũhoya na gũtwarana na Mwathani, na nĩ arĩkwaragĩria. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩroneka kuma desk-inĩ ya evangelist witũ, Evangelist Gĩciri, na ĩrendio o ciringi 400 tu. Ũngĩenda rĩaku no ũrĩone na evangelist, na Ngai no agũkũrathima. Kuma hau tũrĩ na cukuru ĩno ya PCA Meble nĩ renda deputy head teacher, na nĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũruta wĩra ũcio nĩ arorio aikie marũa ma kũria wĩra, na akorwo arutĩte wĩra mĩaka 3 handũ arĩ deputy head teacher, experience ya mĩaka 3, na akorwo na P1 certificate, na akorwo ena CBC upgrade. Ĩyo ndĩkariganĩre, nĩ kũrĩ na CBC upgrade, na ĩyo nĩyo ĩra complete mwarimũ ũcio gũkorwo agĩqualify kũingĩra in the CBC curriculum, na akorwo na marũa ma introduction kuma kanitha ũrĩa athomaga. Nake nĩ orĩtio aikie marũa macio amatũme kũhũthĩra email ya cukuru, kana arehe marũa make ma application kũrĩ wabici itũ ya kanitha, secretary nĩ akũmamũkĩra. Na akorwo arehe gũgĩkinya mweri 7 wa gatatũ, by 7th March nĩrĩo deadline is 7th March. Na Ngai witũ no akũmũrathima. Koguo mũngĩkinyia ndeto icio no tũgĩe na andũ mangĩrorwo moneke kana nĩ magũqualify na ũrĩa
cukuru irenda na Ngai witũ no akũmũrathima. Tukiuma hau tuthie kwĩ district fellowship Gĩtothua South na Gĩtothua North nĩ maroria atĩ ũmũthĩ maririkane marathiĩ fellowship kwa elda wao Elder Ann Gigi, na nĩ magũthiĩ o rĩu kanitha yaumwo nĩguo morĩtio mathiĩ fellowship ĩyo. Koguo Tuesday ĩrĩa macemanagia matigacemania. Fellowship yao ya wiki ĩno magũkorwo mamĩholdĩte ũmũthĩ. Koguo Tuesday yao ndĩrĩ na fellowship kiumia gĩkĩ kĩroka, no thikũ icio ingĩ nĩ mũrĩrwo o ũrĩa mũthiaga. Ngai witũ aromũrathima. Nayo Juda district nĩ tũraririkanio atĩ mũthenya wa mahoya witũ nĩ Wednesday thaa 1 ya hwaĩ-inĩ, na nĩ tũrĩ na privilege ya gũkorwo nĩ tũgacererwo nĩ mũtungatĩri, kwa mũtungatĩri nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ aromũrathima akĩharĩria gũtũcerera na ithuĩ twĩrĩgĩrĩre o Mwathani. Na Kiambu Road marerwo magacemania kwa Elias Macharia Tuesday, mathiaga Tuesday nĩ moĩ thaa icio cia hwaĩ-inĩ nĩ 5:30 Tuesday Kiambu Road. Gĩthũngũri East magũcemania kwa Priscilla Gĩtaũ ũmũthĩ fellowship yao, na kwa Priscilla Gĩtaũ nĩ opposite Jopa, na nĩ ũmũthĩ thaa 10:30. Ngai witũ aromũrathima mũkĩharĩrĩria. Kuma hau tũrĩ na kandi ya gũcokia ngatho, na kandi ĩno yumĩte kũrĩ family ya Eunice Karega kana cũcũ wa Alvin, na nĩ arauga he hĩndĩ Alvin atihĩirio gũkũ compound ĩno magĩthaka na ciana harĩa nĩ Chuma, na nĩ akenete nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ marũgamĩrĩire makĩmũhoera, na mwana ũcio nĩ ahonete, na ona nĩ acoketie ngatho nĩ ũrĩa kanitha yarũgamire nake na agakĩhoya Ngai witũ atũrathime. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngatho. God bless you. Nĩ tũkuga atĩ twĩna ũhoro ũngĩ ũtũkorete wa gĩkuũ kĩa brother wa Elder Jeff na Mrs. Jeff, na nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na nĩ tũrorio kanitha nĩ ũgacemania kwao mahoya mũthenya wa Tuesday thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nĩgetha gũcakaya nao na kũhoya Ngai nao, na nĩ tũkwenda gũtũma ndũmĩrĩri citũ ta kanitha. Ngai wa muoyo aromũkinyĩria tha ciake family ya Elder Jeff na acoke kũmũikaragia na mũninĩre kĩeha. Nĩ tũrerwo mathiko nĩ ma mũthenya wa Thursday, no nĩ tũgũkĩrwo mo makĩria ya hau. Harĩ na retirement iranĩrwo nĩ Mebley Parish ya Elder Clement Karaja, na retirement hiyo ni ya mweri 23. The ceremony will be on 23rd mweri ũyũ wa kerĩ. Iyo ni kiumia gĩkĩ kĩroka, na nĩkĩo tũrĩ na gĩthomo kĩmwe nĩgetha tũke tũrũgame nake tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake, kũmũtuga na kũmũkinyia hau akinyĩte nĩ tha cia Ngai. Koguo nĩ tũrorio tũgoka tũkũngũĩre tha cia Ngai na tũmũhoe na tũkĩmũrehere iheo iria Ngai witũ angĩmũteithia nacio, na nĩ amwĩtĩte inyuothe ceremony ĩyo ĩgakorwo gũkũ. Ngai wa muoyo aromũrathima na mũikaragie. Amen. Tumuhurira irohe rwega. Thank you so much our registrar no ndwa gũtũtwarithia kĩbindi-inĩ kĩu wega mũno. Rĩu nĩ mahinda mangĩ ma kwĩharĩrĩria
kũrehe iheo citũ iria tũreheire mwathani nyũmba-inĩ yake, na tũgũtongorio nĩ Elder Esther. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwakihorera atia kana nĩ riũa? Kũroneka kwĩna ũrugarĩ no nĩ wega. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe kĩrĩa tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Nĩ wega mũndũ akĩoye bahasha nĩ ũndũ wa ageni, mũndũ no bahasha ekuoya andĩke ũguo yũrĩtie hau na ũrĩa ũkũhota mũno wĩke guo, na no wega gũkĩririkana kwandĩka ũrĩa Ngai egũgũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũkĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kana gũcokia ngatho kana first fruit no oke haha mbere na nĩgetha tũhoe nake tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Karibuni, karibuni. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Mbarikiwe sana. Thank you. Yetereire mamu ũrĩa ndiramenya kana nĩ thĩ araikara kana nĩ gũka aroka. Nĩ thĩ araikara. Bwana Yesu asifiwe. Mũtungatĩri, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kenjoe kamweke gaka ona kũndũ mũgeithie kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Rekei tũrũgame na kũnyiha kũnene tũrehere Ngai witũ kĩrĩa tũmũreheire, tũkĩririkanaga atĩ thahabu na betha nĩ ciake na kinya ithuĩ tũhoya twĩtĩkĩre hamwe na iheo citũ. Ngai tũhoe. Thengio mwega na mũigua tha we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũheani wa indo ciothe njega. Wambere na kĩheo gĩa kĩnene mũno gĩtũririkanagia mwathani atĩ ndũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Tũririkanagia ũguo mwathani mwega rĩrĩa rũgendo rũtarĩ rwega, tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno mwathani ũgatũririkanagia atĩ we nĩ ũtwendete mũno na ndũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩega ũngĩtũima mwathani. Mbere yaku ciana ciaku tũgĩcokia ngatho nĩ kũhonokio nĩ Kristo na gwĩtwo ciana ciaku nĩ ũndũ wake, ona gwĩtĩkĩrio kũrũgama haha nĩ ũndũ wa kweherwo mehia nĩwe mwathani. Ningĩ tũgĩcokia ngatho nĩ ũrĩa ũtwaranĩte na ciana ciaku haha na harĩa. Ngai witũ wa igũrũ na magacoka kuona umithio kuma harĩ wĩra wa moko mao mwathani. Na nĩ mokĩte na ngatho gĩcunjĩ gĩa 10. Cuthire wendo ũrĩa mararĩ naguo magĩgũtarĩra mwathani, ona kũhĩahĩa kũrĩa ngoro ciao irahĩahĩa atĩ marĩneana indo ici irĩ mwathani witũ igũkinyĩre na imeherere. Tĩkĩra kũmarathima na kũmahahũra. Wamũkĩre ngatho nĩ ũndũ wa arĩa ũhahũrĩte gatagatĩ kao mwathani, na wĩtĩkĩre kũmahahũra makĩria. Nĩtũĩ nĩ ũhahũraga Ngai witũ wa igũrũ, nĩ ũhahũraga mwathani na andũ makamaka nĩ ũrĩa ũmahahũrĩte mwathani. Rikana ningĩ ciana ciaku ciũkĩte na iheo kĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ugĩte atĩ tũtikanoke mbere yaku moko matheri mwathani. Ngai witũ wa igũrũ na ũcũthĩrĩrie wendo ũcio ũguo magĩkwenyũrĩra ngoro ciao, tondũ nĩ kĩenyũ kĩa ngoro mwathani marakũrehe. Tĩkĩra kũmamũkĩra ithuĩ witũ mwega na mwega, onao magĩkeno kĩrĩa waheire ndungata yaku Habili. Ithuothe tũrathime o rĩngĩ mwathani, nĩguo tũrahoya tũnyihĩte rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu mwathani witũ, amen. Tũkũrehe na kĩkũgeithia ũnda wangu. Bwana asifiwe. Wadego, Bwana asifiwe. Kamuno hiyo ũnda wangu. Washaria. Bwana asifiwe. Kaina wajuku. Ngai witũ agocwo mũno. Dada yangu Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio hau twakinya. Ndikoni ũmwe oke atũteithĩrĩrie na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Kiambu Road, Spring, okay. Judah, Canaan, Gariri, Githunguri West and Spring Valley. Githunguri West, Spring Valley. Na Tumaini. Spring Valley, Tumaini, Githunguri North, Tumaini, Githunguri North and Githunguri East. Tumaini. Hakuna watu wa Tumaini? Tumaini District. Haya, thank you. Githunguri East and Bethlehem. Bethlehem. Githunguri East and Bethlehem. Githunguri South and Macedonia. Macedonia, Githunguri South. Flyover. Githunguri East elda wanyu arĩ haha. No tũrũgame, please. Ngai amwĩke wega na mũrathime tũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kuma kwĩ Mwathani. God bless you. Thank you Elder Esther nĩ ũndũ wa kahinda kau. Gaka nako nĩ kahinda kangĩ ga gũthikĩrĩria mathoma maitũ marĩa me kuma the first reading kana ithomo rĩa mbere kuma Samueli wa mbere mũrango wa 13 kwanjia 6 nginyagia 14 tuthomerwo nĩ Margaret Mbũrũ. Na rĩu ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Aroma 5 kwanjia 8 nginya 19 tuthomerwo nĩ Macharia Mwangi. Karibuni. Mwathani agocwo. Marĩtwa nĩ Magi wa Mbũrũ na ndĩ mũhonoku
Thoma ritũ rĩa mbere rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere 13 kwambĩrĩria hau 6 nginya 14. Samueli nĩ wa mbere 13 kwambĩrĩria 6 nginya 14. No tũthome. Na rĩrĩa andũ a Isiraeli meyoneire atĩ me hairũ nĩ ũndũ wa andũ nĩ macingĩtwo mũno, hĩndĩ ĩyo makĩhitha ngurunga-inĩ na ithaka-inĩ ndũrũ na ndwaro-inĩ cia mahiga na marima-inĩ ma ndũire o marĩa menjetwo ma maĩ. Na rĩrĩ, Ahibirania amwe nĩ maringĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani magĩkinya bũrũri wa Gadi na Gileadi. No rĩrĩ, Saũlũ we mwene akorirwo arĩ o Giligali, nao andũ othe makĩmũrũmĩrĩra makĩinaga. Nake agĩikara kuo mĩthenya 7 o ta ũrĩa ihinda rĩa Samueli atuĩte rĩatariĩ. No rĩrĩ, Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali, nao andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we. Nake Saũlũ agĩkiuga atĩrĩ, ndeherai indo cia ihaki rĩa njino haha, ona cia magongona ma ũiguano. Nake agĩkĩruta ihaki rĩu rĩa njino, na gũgĩkinya atĩ o kahinda karĩa akorirwo arĩkia kũruta ihaki rĩu rĩa njino rĩ, atĩrĩrĩ, Samueli akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩ atĩa wagĩka rĩu? Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kuona nyonire atĩ andũ mekũharagania moima harĩ niĩ, nawe waga gũka ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Nao Afilisti mecokanĩrĩria o kũu Mikimashi. Tondũ ũcio ndoiga atĩrĩ, rĩu Afilisti nĩ megũikũrũka moke mangore gũkũ Giligali, na ndirĩ ndĩrathaitha Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire ndĩringĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio. Ndaruta ihaki rĩa njino, nake Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, ndũnamenyerera rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathire. Nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩangĩahanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũũre tene na tene. 14 nĩ wakũrĩkia. No rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Jehova nĩacarĩirie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩamũtuĩte mũnene wa gwatha andũ ake, nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona Aroma 5 kwambĩrĩria 8 nginya 19. Aroma 5 kwambĩrĩria 8 nginya 19. Ũrĩa wĩna Bible ĩno nyitithania ya Gĩkũyũ nĩ 1279. 1279. Angĩkorwo nĩ muonete rekei tũthome. No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi-inĩ wake naguo rĩ nĩ ũyũ, atĩ Kristo atũkuĩrĩire rĩrĩa twatũire tũrĩ o ehia. Na rĩu kuona atĩ nĩ tũrĩkĩtie gũtuo athingu nĩ ũndũ wa thakame yake rĩ, makĩria na ona kũhonoka, tũkahonoka kwĩ marakara ma Ngai nĩ ũndũ wake. Amu rĩ, akorwo o rĩrĩa twatũire tũrĩ thũ ciake, twaiguithanirio na Ngai na njĩra ĩyo ya gũkua kwa Mũriũ, rĩu tũkĩrĩ aiguithanie nake rĩ, o makĩria tũkahonoka nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo wake. Na to ũguo wiki,
no ningĩ twĩrahaga ke tũcokere hau, na to ũguo wiki, no ningĩ nĩ twĩrahaga nĩ gũkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgunĩtwo nĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo, arĩ we ũtũmĩte rĩu tũgĩe na ũiguithanio ũcio. Gwagĩkinya hau rĩ, ũhoro ũtariĩ ũũ: kwĩhia kwa mũndũ ũmwe-rĩ, nĩkuo gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ, nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia. Tondũ ũcio gĩkuũ gĩgĩkĩhunja kũrĩ andũ othe, nĩ gũkorwo nĩ makĩhirie othe. 13. Amu ona hĩndĩ ĩyo yothe watho ũtarĩ mũrehe-rĩ, ũhoro wa kwĩhia warĩ o gũkũ thĩ, no rĩrĩ, gũtarĩ watho gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo nĩ mwĩhia. No ningĩ gwata hĩndĩ ya Adamu o nginya hĩndĩ ya Musa, gĩkuũ-rĩ, kĩo nĩ gĩatũũrire o gĩthamakagĩra andũ oro acio matehirie na mwĩhĩrie ta ũrĩa wa Adamu akĩagarara watho. Nake Adamu ũcio nĩ wa kũgerekanio na ũrĩa warĩ wa gũka thutha. No rĩrĩ, ũguo ihĩtia rĩatariĩ rĩu rĩahĩtirio, tiguo kĩheo kĩrĩa Ngai aheanire na wega wake kĩhana. Nĩ ũndũ ona gwatuĩka atĩ mũingĩ nĩ gũkua wakuire nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, wega wa Ngai ona kĩheo kĩrĩa gĩokire nĩ ũndũ wa wega wa mũndũ ũmwe, nĩwe Jesũ Kristo-rĩ, nĩcio ciaingĩhirie mũingĩ mũno makĩria. Ningĩ kĩheo kĩu ti atĩ kĩringaine na ũhoro wa mũndũ o mwene wehĩtie, nĩ ũndũ-rĩ, gũtuĩrwo kwa mũndũ ũcio ũmwe gwatũmire othe matuo oru. No rĩrĩ, kĩheo kĩu kĩaheanirwo oro ũguo na wega-rĩ, kĩarutirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ aingĩ, na nĩ gĩa gũtũma matuo athingu. Amu-rĩ, gwagĩtuĩka atĩ tondũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe gĩkuũ gĩgĩtũũra gĩthamakagĩra andũ, ona o ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, Kei tũcokere 17. Amu-rĩ, gwagĩtuĩka atĩ tondũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe gĩkuũ gĩgĩtũũra gĩthamakagĩra andũ o ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ, andũ arĩa makinyagĩrwo wega ũcio mũingĩ mũno wa Ngai, ona makaingĩhĩrio kĩheo kĩu gĩa ũthingu nĩwe, acio-rĩ, makĩria agũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwe owe Jesũ Kristo. Gũgakĩoneka atĩrĩ, atĩ ta ũrĩa ihĩtia o rĩmwe rĩatũmire andũ othe matuĩrwo ciira atĩ nĩ oru, no taguo wĩko ũmwe wa ũthingu watũmire andũ othe matuo athingu nĩguo magĩe na muoyo. Mwathani arathime ithoma rĩake. Nĩ tũhũrĩrei athomi acio itũrũhĩ nĩ gũtũthomera Gĩkũyũ wega. Ndĩrĩgĩte kũigua Gĩkũyũ gĩgĩthomwo na njĩra njega ũguo. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gũkaribisha mũhunjia witũ kana rwa kũharĩrĩria ngoro citũ ndũkahĩtũke Mwathani. Onjiguere da
Baba rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũrahoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tukahoya atĩ Ngai witũ ũgĩcerera arĩa angĩ Mwathani ndũgatũhĩtũke. Reke waranĩrie na ngoro citũ Mwathani, nĩ tondũ nĩtũrenyihia harĩwe Mwathani, ũndũmĩre ũrĩa ũkwendaga tũrũmeka Ngai. Baba reke Mwathani Ngai tuone guoko gwaku. Tũraharagania maroho mothe ma ngoma marĩa marũgama ma kũgirĩrĩria kiugo gĩaku, na twauga matirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twetia thakame ya Jesũ rĩu yarie. Nĩ wega Roho Mũtheru ũkarĩu wĩonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twetĩkia. Amen. Rekei tuikare thĩ. Mwathani agocwo. Haleluya. Tukutendereza. Amen, amen. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ haha. Ndacokeria ngatho mũtungatĩri nĩ kũhe kamweke ndũgame thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai, njarĩrie ciana cia Ngai hamwe na elders, deacons na arĩa othe me gũkũ. Mwathani agocwo. Ndĩraigua ndĩkĩte mbere ya Ngai na njĩtagwo Reverend Miriam Wairimu, I'm a teaching elder na PCUSA kũndũ gwĩtagwo Montana. No ndĩ gũkũ ndutaga wĩra wa mission na evangelism, ngorũra kũndũ guothe ngĩhunjagĩria andũ. Nĩngũkwĩraga andũ a rũciinĩ no ũkora amwe nĩ manjũĩ tondũ nĩ mũiguaga ngari ĩrahĩtũka ĩkĩmwĩraga tubuni dhambi na makosa, Bwana Yesu anarudi. Niĩ ngoragwo ndĩ ndereba. Amen. Hallelujah. He mũndũ mĩiguĩte? Haiya, kaitokĩte membri. Ingĩkorwo atĩ athiĩte nginya Marsabit na kũna ndĩraiguĩka nĩngũka rĩu ngerere hau thĩinĩ wa estate nĩgetha muge ngari ĩyo ndĩĩtĩkĩrio kũgerera rĩngĩ. Hallelujah. Nĩngũkĩte na tũirĩtu twĩrĩ no tũwĩvu ũguo. Amen, amen, amen. Hallelujah. Witũ nĩ mwĩhokeku. Ndokũingĩra kiugo-inĩ kĩa Jehova mũthenya wa ũmũthĩ harĩa twathomerwo, na nĩciaire testimony ndauga ngĩũka rũcinĩ ndũgamĩte harĩa hakoragwo tuktuk nĩ tondũ nĩngũhingũrĩte gĩcicio, mwanake ũmwe ũraihũria ngari ũkanjia kũnjarĩria hau. Ndiũ nĩkĩ kĩgucagĩrĩria, no menya rĩrĩa ũrutagĩra wĩra Ngai harĩ kĩndũ kĩgucagĩrĩria andũ harĩ niĩ, andũ manjagio gũka kũnjarĩria. Rĩu mwanake ũcio anjire kũnjĩra mam, unaenda kanisa peke yako, kwani hujaenda na mimi? Ndamwĩra wewe kwa nini hujaenda kanisa? Anjira mimi nilirudi nyuma kidogo. Anjira sasa, ndamwĩra unaweza jirudi nyuma wakati Yesu amekaribia kurudi? Anjira sasa niambie nitafanya nini? Ndamwĩra si nikurudia tu Yesu. Na ndamũcokerithia ihoya rĩa kũhonoka, ndamwĩra sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Hallelujah. Koguo mũthĩ nĩ kũhonokirie mũndũ ũmwe rũcinĩ. Na nĩwe Bibilia twĩraga atĩ kamwe ũguo kahonoka. Augaga I'll leave the 99, ngũtiga 99 thingagĩre kĩ? Kau kamwe. Ndamenya ũmũthĩ araika marũgamire macerehekea atĩ nĩ kũrĩ mwanake ũmwe woka kwĩ Mwathani. Na nĩwe anake kũhonoka ndĩkoragwo ĩ raithi. Amen. No nĩwona ngoro yake yuma tiarĩ. Hallelujah. Hallelujah. Tũcokeria Ngai ngatho. Haya, tũingĩre kiugo-inĩ kĩa ũmũthĩ kĩrĩa harĩa twambĩrĩirie, no njĩkĩrĩrwo harĩa project-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, 1 Samuel harĩa twathomerwo 13. Yes, thank you. Amen. Ici nĩ ciana cia Isiraeli mageragĩra kahinda karĩ karitũ nĩ tondũ haro nĩ yarĩ nditũ mũno. Hallelujah. Na twathoma hau twambĩrĩirie waigua atĩ Aisiraeli meonire atĩ gũthoma gũkoragwo gwĩ thĩna Gĩkũyũ nĩkĩo ndakenera mũno nĩ arĩa mathoma wega, makĩona atĩ me handũ me hairũ. Haiya ndiuga hairũ nĩ kĩrĩa nĩ kĩndũ Agĩkũyũ meĩkĩrĩire, me handũ hairũ. Amen. Handũ hairũ nĩ kũmenya nĩ kuga kwarĩ kĩ? Kwarĩ kũhiũ. Hallelujah. Na no Mwathani tondũ nĩ wetete ciana cia Isiraeli arĩ o hamwe nao. Hallelujah. Na Samueli nĩ augĩte nĩ gwĩka atĩa? Nĩ akũruta igongona. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Na nĩgetha Ngai eke atĩa? Amaigue. No rĩrĩa Saũlũ na arĩa marĩ nao metereire makĩona ta aikara ta acererwo,
uria me Saul ekire augire nĩ anengereirio indo icio cia kũruta magongona akĩriganĩrwo atĩ arĩ mũthamaki na ndarĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩnyita itemi akiuga reke nyite itemi akiuga reke ndute igongona rĩrĩ tondũ nĩ manjia kũharagana amwe nĩ manjia kwĩhitha nĩ ũrĩa kũhiũhire manjia kũingĩra akenjĩke atĩ ndeithĩrĩrie Ngai no korwo nĩ acereirwo magĩka atĩa akiuga arute na akĩruta nĩndiũ kũrĩa rĩathire haleluya no Biblia rauga atĩ rĩrĩa Samuel okire tondũ Mwathani rĩrĩa auga nĩ aroka no wagũka haleluya ona acererwo no wagwĩka atĩa no wagũka rĩu ũrĩa ekire nĩ atĩ okire akĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ weka kai weka atĩa kai gwathia atĩa Mwathani agocwo akĩanjia kũmũhe matũhũhũ tũmetaga excuses tondũ noguo andũ mekaga ni nyonire ndona na kuona kũu ũkĩmũrehera thĩna haleluya Mwathani agocwo nĩ tondũ erirwo atĩrĩrĩ ũguo weka ũmenye ũtongoria waku nĩ weka atĩa nĩ wathira Mwathani agocwo na okorwo nĩ wekire ũrĩa Mwathani akwendaga ũthamaki ũngĩatũra nyũmba yaku haleluya Mwathani agocwo no ririkane Saul kũingĩra yari o ũremi bado wa ciana cia Isiraeli haleluya ikiuga nĩrenda mũthamaki na Ngai endaga we mwenyewe akorwo niwe ũramatongoria haleluya makienda kũhanana na ndũrĩrĩ nake Ngai akĩmanengera Saul no Ngai nĩ amenyaga ũrĩa Saul akamahinyĩrĩria haleluya nĩ tondũ rĩmwe nĩ harĩ indo twĩtagia na tondũ twĩ ciana ciake rĩ nĩ wĩtirie mũno ageka atĩa agakũnengera tondũ na rĩmwe tuga atĩ mtoto akililia wembe fanya nini akijikata ana uheshimu ati nione agweka atĩa nĩ akũhũtĩa haleluya ũguo no guo mekirwo na nĩ kuona arĩ biũ mũndũ mũremi biũ tondũ eka ũguo Ngai witũ tondũ Ngai witũ akoragwo Ngai watha ũgathoma hau athiĩ rĩu chapter 15 o Samuel ũyũ 15 rĩu nĩ ũgũkora atĩ Ngai nĩ amũheire kahinda kangĩ ga gwĩtheria kana ga gũthondeka harĩa thũkanirie maũndũ nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai watha haleluya ti Ngai wendaga kũnina haleluya nĩ tondũ nyũmba yothe tondũ message ũmũthĩ ndirenda kwaria ũhoro wa kwaga gũtĩa Ngai kana kwaga ũremi ũhoro wa ũremi tondũ nĩ ũremi katũwĩte ũremi ti ũremi tũkũwĩta ũremi tiguo ĩni nĩ ũremi nyũmba o yothe kana nĩ gwaku nĩ gũkoragwo na maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka atĩa gwĩkwo o nyũmba ya mũndũ harĩ ũrĩa ikaragwo na nyũmba kwĩragwo anga ndĩakagwo na ya wakinĩ ĩtiguo kwĩragwo o nyũmba ĩno ũrĩa ĩkaga atĩa ĩikaragwo haleluya rĩu ũngĩrora haha ũguo ũkuona atĩrĩrĩ gũngĩkorwo gwaku ciana ciaku nĩ cianjia gũkaga ũrĩa cireka tũkaigua mwana waku araringaringa gate thaa kenda kana mũthiri aingĩraga thaa kenda mũciĩ ũcio no ũkũharagana nĩ ũguo no akorwo nĩ wĩra umaga na nĩma nĩ wĩra haleluya mũciĩ ũcio ũkuona wanjia kũgĩa na stress nĩ tondũ harĩ maũndũ manjia gwĩkĩka marĩa matagĩrĩire nĩ tondũ ũrĩa Mwathani abangĩte kĩhiko ti ũguo ũkona mũtumia nĩ anjia gũtuĩka nĩ anjia kũgĩa ruo rwa ngoro kana rĩngĩ nĩ mũthuri na athuri nĩ marathumbũrwo nĩ atumia mũno ũkona mũtumia nginya thikũ ici maranyua njohi ũkona mũtumia aroka thaa iria arenda thikũ ici andũ marauga atĩrĩrĩ ndũkandehere stress ĩtiguo andũ marauga tondũ nĩ mathomete na mena mbeca ciao o mũndũ ena ngari yake nĩkĩ ũranjĩra rĩu mũndũ akona atĩrĩrĩ mũndũ ũikara ũrĩa tũrerecia no menye ũguo tiguo Ngai abangĩte kuma kĩambĩrĩria ũũ nĩ ũremi ũingĩrĩte haleluya Mwathani agocwo na nĩkĩo ũrona mĩciragwa nĩ tondũ nĩ tũtiganĩte na ũrĩa Ngai augĩte atĩ atumia matĩye kĩ athuri ao athuri nao mende atumia ao athuri wendo nĩ wĩkĩte atĩa nĩ ũthirĩte na nĩkĩo ũrona maũndũ marĩa marekĩka nĩ maũndũ marahinyĩrĩria mũno mũciĩ ta rĩu harĩ mũtumia tũronire juzi ũraga na aroraga ciana ciake na nĩ andũ njũĩ acio tondũ nĩ ndathomaga PCA ya Evergreen hau Beulah ndathomaga kuo Mwathani agocwo
nĩ andũ njũĩ personally Junior Gĩthogoro nĩ ndĩmũĩ biũ biũ, nĩ andũ hunjĩirie mũno. Mwathani agocwo. Haleluya. Ũkona atĩ arandĩkire anga full scarf 8 akiuga ũrĩa aragereire kĩhiko. Nĩwona rĩu nĩ tondũ harĩ maũndũ matarathi na mbere we Junior nake nĩ njũĩ angĩũrio nake no akuga ũrĩa kũrathia. Haleluya. Nĩ tondũ nĩ kwagĩte gĩtĩo kĩa maũndũ marĩa Ngai augĩte, nĩ twanjĩtie gũthiĩ na nja. Kinya nĩkĩo ũrona rĩu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Ngai nĩ harĩ maũndũ marĩa twĩraga twĩke. Na nĩkĩo ũrona nĩ auga ũndũ no nginya wĩkwo. Na nĩkĩo atũheire maandĩko marĩa 10. Haleluya. Nĩgetha tũmabuatage. Nĩ tondũ nyũmba ya Ngai ndĩgĩikarwo o ũguo bua. Na tũtingĩhana ta andũ a thĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. No rĩrĩa twatiga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, nĩ harĩ maũndũ marĩa mekĩkaga. Na tũtanakinya hau ũguo, ndĩrenda twambe tũrore andũ arĩa mekire o maũndũ macio ma ũremi thĩinĩ wa Bibilia. Na tũngĩrora no twambĩrĩrie na mũndũ wetagwo Ibrahimu na Sara. Ibrahimu na Sara, Ibrahimu akĩrwo nĩ Ngai nĩ ngagũtua rũrĩrĩ rũnene. Haleluya. Erwo nĩ Ngai ũguo rĩ, na Sara mũraika akĩaria na Ibrahimu nĩ aiguĩte. Haleluya. Nginya agĩthekatheka tondũ wa mĩaka yake. Na rĩrĩa Mwathani ahanire ta ikaikara rĩ, o ta ũrĩa wona gwekĩka haha rĩ, makĩgerera ga-shortcut. Makiuga reke tũteithĩrĩrie Ngai. Haleluya. Mwathani agocwo. Makiuga mateithĩrĩrie Ngai kũhetũkĩra mũtumia. Akĩheherera mũthuri nake agĩka atĩa? Akĩigua nĩtetereire nake. Oragia nĩrĩ, akĩhetũka nake. Rĩu wĩhio ũrĩa tũragerera thaa ici wa Ismaeli nĩ tondũ wa kĩ? Ismaeli Aithiramu. Na nĩkĩo ngwĩraga andũ rũcinĩ, nĩwona rĩu nĩtũramahingũrĩire mĩhaka, tũramera nĩ maheo ibandĩ nĩ tondũ wa selfishness ya atongoria. Nĩ tondũ niĩ njũĩ nĩ ũremi witũ wa Kenya watũmire tũheo Saũlũ, tũhinyĩrĩrio nĩgetha tũcokerere Ngai. Haleluya. Mwathani agocwo. Na tũkĩrĩrĩra wembe mũno, twarĩrĩra wembe rĩ, Mwathani akiuga reke ndĩmũnengere nĩgetha tũigue ũrĩa hathiaga. Thaa ici tũrĩrĩire kĩoro na ithuĩ nĩtuonete nĩ hairũ. Rĩu no nginya tũcokerere Mwathani. Haleluya. Mwathani agocwo. Nĩ kwĩhĩte na nĩguo rĩu ũrona rĩu wĩhia ũcio no ũguo tũreka atĩ, na twaga kũhoya o ũguo ũrona Nigeria kũhana gũkũ no kũhane ũguo. God forbid. Ngai agirĩrĩrie. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ gũtikoragwo na thayũ, tondũ andũ aya harĩa hothe mathiaga gũthũkangia. No nĩ tondũ nĩ judgment ya ciana cia Isiraeli. Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ hukumu ya Ngai. Na nĩkĩo ũrona maginya maraingĩra, nĩ tondũ nĩwahingũrire mĩrango na gũtirĩ na andũ a gũthondeka mĩrango ĩyo ĩcoke ĩhingwo rĩngĩ. Na nĩ tondũ wa wĩhia witũ tũkarekererio. Na wĩhia ũcio waingĩrĩire kuma hĩndĩ ya Ibrahimu. Mwathani agocwo. Haleluya. Na ona ti hau ũguo, waingĩrĩire harĩa bado wĩhia ũrĩa wa mbere. Na nĩkĩo in the book of Genesis ũngĩthoma nĩ ũkuona ũrĩa Adam na Eve mahĩtĩirie Ngai. Haleluya. Mwathani agakira ũguo akamera na akamahe o commandment ĩno ĩmwe, akamera o ũndũ ũmwe tu. Ndamwĩra ũũ, gũkũ guothe mwĩ kĩrĩa dominion kana mũtawale, no na mũrĩe matunda maya mangĩ mothe, no gatunda gaka ũguo mũtikanahutie. Tamaka o ũndũ ũmwe tu. Ngoma agĩũka akĩherera o mũtumia. Nĩguo ngwĩraga andũ rũcinĩ, ndiũĩ atumia nĩkĩ thĩna witũ. O mũtumia akĩhehererwo, akĩanjia kwĩrwo atĩrĩrĩ, wĩna ma. Akĩanjia gwĩkĩrwo gwĩka atĩ gwĩciria meciria matarĩ ma Ngai. Akĩanjia gwĩciria na nĩ ma kata okorwo itunda rĩrĩ na cama mũno. Akĩrĩa aigua rĩna cama rĩ, agĩũka akĩnengera mũthuri wake. Nake Ngai ũrĩa okaga o hwainĩ gũka gũikaikara nao rĩ, agĩkora nĩ mehithĩte. Agĩtana akĩũria Adamu, wĩkũ? Adamu akiuga nĩ kwĩhitha njĩkĩte atĩa, tondũ nĩmenyire ndĩ njaga. Akĩmũria atĩ kaĩ mũrĩire? Nake Adamu akĩanjia o ta ũrĩa wona Saũlũ akĩanjia kuga nĩkĩ, tondũ
twathoma hau 15 hau Saũlũ rĩ hau Saũlũ rĩ hau ngũkwĩraga nĩ 15 nĩaheirwo chance ĩngĩ rĩ erwo athianine Amalekites na ndagatigio na kanini magĩtigia no rĩrĩa Mwathani okire akĩmũria anjire kuga nĩ matigirie ona ndaugaga nĩwe Mwathani agocwo akaja kuheana excuse nĩ aya nake Adamu no gwanjire kuga ata nĩ mũtumia ũyũ wekire atĩa no ririkane Adamu niwe warĩtie na Ngai Eve Eva iguaga kuma kwĩ Adamu Mwathani agocwo we niwe wahetwo instructions niwe werĩtwo ũrĩa agĩrĩire gwĩka atĩa guikara koguo na akorwo Eva nĩ arĩte agĩrĩire kũmwĩra atĩrĩrĩ aca niĩ ndaiguĩte thauti ya Ngai Mwathani agocwo haleluya akĩhia na kuma mũthenya ũcio tũgĩtigithũkanio na Ngai na hau niho wĩhia waingĩrĩire Mwathani agocwo haleluya gĩkuũ gĩkĩingĩrĩra hau koguo ĩra ũcio ũngĩ rĩrĩa waga gwĩka ũrĩa Mwathani akwĩrĩte gĩkuũ nĩkĩingĩraga kamwĩre waga gwĩka gĩkuũ nĩkĩingĩraga Mwathani agocwo haleluya na gĩkuũ kĩaingĩra njugire atĩrĩrĩ to gĩkuũ gĩkĩ gĩa ũkue yani tũkwage andũ nĩ makuaga kĩroho tũgakuonaga ũrĩ gũkũ no ndũrĩ gũkũ wa wĩikaraga kũrĩa ite ona gũtirĩ matunda ũraciarĩra Mwathani nĩ tondũ nĩ wakuire kĩroho Mwathani agocwo na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩeha nĩ tondũ andũ aingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũguo nĩguo mahana o mathiaga kanitha nĩgetha magathikwo wega ta imagine no matirĩ na matunda maraciarĩra Mwathani nĩ makuire nĩ tondũ wa wĩhia na waganu Mwathani arauga no nginya tũgarũrũke haleluya Mwathani agocwo ĩgĩtũma tũtigithũkanio na Ngai ũrĩa maikaraga ũguo enjoy presence ya Ngai kana ũrĩa Ngai ekoragwo tũkĩeherana na Ngai nĩ tondũ wa waganu nĩ tondũ wa ũremi kaũndũ tu kanini wĩrĩtwo nĩ Ngai ĩko maandĩko 10 Mwathani augĩte ndũgakome na mũthuri wene kana mũtumia wene ndũgeke ũndũ ndũkahenanie yani yani instructions itarĩ nyingĩ itirĩ na maũndũ maingĩ no ngoma ũiguaga yũka gũkũheherera okorwo nĩ mũthuri ũkarora ũkona tũirĩtu ũrĩa twĩ tũthaka ũkarigwo mũtumia waku amũhikirie wake ũkanjia kũrora shape nĩ yacenjirie kuma agĩa ciana ti ũrĩa ndamuonete ũgathiĩ kwetha tũrĩa tũtagĩte nake Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ warehe gĩkuũ nyũmba yaku nĩ tondũ mũrango ũcio wahingũra rĩ ugafuata nginya ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku Mwathani agocwo haleluya kũrĩ maũndũ twĩkaga tũtareciria tũtaramenya atĩ nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo consequences ndiyo consequences tũkũmeta atĩa na kĩrĩa macũngĩrĩro tutireciria nĩ gũkũgĩa na macũngĩrĩro ma maũndũ marĩa tũreka ũrĩa magũtũbuata nĩ twahingũra mũrango wa ngoma nĩ tondũ wa kwĩyenda nĩ tondũ tũrathi na ũrĩa tondũ ũremi nĩ kwaga gwĩka ũrĩa Ngai augĩte kana ũrĩa ũtwathĩte nĩ ũremi ũcio ũgabuata ũrĩa wili yaku kana wendi wa ngoro yaku no ndũrenda gwĩka wendi wa Ngai Mwathani agocwo haleluya no Ngai arauga mũthĩ no nginya tũgarũrũke haleluya Mwathani agocwo no nginya tũcenjie twende kana tũtiende wendi ũcio wa ngoro nĩguo watũmire mũndũ ũngĩ tũkũrora haha etagwo Daudi rĩrĩa andũ mathiĩte haro we agĩthiĩ akĩrũgama harĩa ũguo akĩanjia kwĩrorera ũguo akĩona kairĩtu kathaka karethamba mũtumia wene Mwathani agocwo na nĩ mũthamaki mũndũ ũngĩoya kairĩtu karĩa gothe arenda no akĩrirĩria mũtumia wene nginya akĩũraga mũthuriwe ta imagine aiguire mwĩrĩ wa mwĩra ũrĩa no nginya ũkome nake kana gũgũthiĩte tondũ ũguo nĩguo ngoma ahehagĩra mũno nĩguo acemaga ũkarigwo nĩ kĩĩ ũrathiĩ gwetha ũtarĩ nakĩo thĩinĩ wa nyũmba Mwathani agocwo na nĩkĩo tũrehete nginya ikuũ tũkarehe gũtigithũkanio nĩ Ngai akĩũraga na ũndũ ũcio consequence kana macũngĩrĩro ma maũndũ macio ekire nĩyo yatũmire ona rĩrĩa hingĩte atĩ akĩhoyaga akiugaga mwana ũyũ ndagũkua ona ndikũrĩa na ndikũnyua mwana ũcio no wakuire
macio nimo tuteragwo ati ni ukorwo na macungiriro ma maundu maria twikaga tikuga Daudi tondu riria ahoyaga ni ahoete urekeri na Ngai akamwika atia akamurekera no macungiriro no mamufuatire mwathani agocwo hau niho tuteragwo atundu wothe weka no nginya hakorwo na macungiriro na nikio rona andu aingi nginya family maragerera maundu ni tondu wa maundu maguka maitu mekire ugakora kwanyu ni njohi tondu guka wanyu ni itire njohi ni ekire magongona na maithe nginya tha ici andu aitu ni manjitie gucokerera maundu macio mwathani agocwo magatucokia na thutha kuria twirera mwathani atweherie ugakora kwanyu andu maranywa kunywa moya guku bara ihiko kugwa maundu matufuataga na turi ahonoku ati kuga tutikuigira iguru tondu wa maundu macio ni tukuigira turi arekere no macungiriro makare mari mwe gwika atia ni tondu ni ithu tuingira honokio-ini tutirahota guikara uria mwathani arenda tutigithukanie na maundu macio no turathi na mbere na kuhingura mirango ya ngoma tukahingurira ciana citu mirango ya ngoma uremi uyu ni tondu wa uria ngoma aratwira Ngai witu ni atuteithie kugaruruka mwathani agocwo turore mundu ungi ugitwo Lot na gikuira gwatia Ruto ti Ruto no Loti Loti mwathani agocwo Loti ibuku-ini ria kiambiriria 19:19 ungithoma ni ukuona uria Ngai okire kwi Loti riria ndakunina mucii gicagi kiu giothe ni tondu wa waganu uria wari kuo ayuka akimwira akiura Loti na mutumia wake na family yake meke atia maumagare nake akimahe o instruction imwe kana o undu umwe merire mafuatirire undu ria merirwo tu ni ati mutikarore na thutha gutigakorwo na mundu ukorora na thutha o mutumia uria njugire mutumia rimwe ndiwe niki o mutumia aiguara kugiriirio guku thutha ri akirigwa atiriri hi nguthi kuheana iriku ni tondu wa mucene akiwereke njuthiriria hani anyitu yathire kugaruruka kahora akiuga ndironwo ona ndangirora mwena uyu Loti ari niga ndakamwire tutige athire kahora na mwena uyu ungi ndagika ewe ngiri yocio cumbi tiani kaundu tukamwe tu mucene tondu guti ni njui guti kindu gia thubura mutumia ucio no mucene aguthi gukinyaniria iriku kuria marathi akauga ndaiguaga kana kurora kugatiriri hi ni nyina ng'ani ucio Yobu ihana ya nyina ng'ania reke ndore mwathani agocwo reke inde mwire mwathani akwira undu ndugeke haleluya Ngai witu maundu maria mothe atwirite tutigeke tutigwika kana ni turaigwa tukihia uraigwa mwiri waku ukihia nigetha wiki ura mwiri urakwira ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo haleluya tungirora mundu ugwitwo Musa ucio ni ungi Musa ari na kauremi ari nako na ari na mahasira tondu ni kuona nginya uria anyitire mundu wa uo ngingo akiuraga amakora makirwa akihura mundu we wao akimuhihinya ngingo akimunina na agicoka agitwo ni Ngai akiruta ciana cia Isiraeli mathie kuria ri tondu turia rerwo ni Ngai ekeri mwageka uria gutagiriire abata kuria uguo kirima-ini Ngai akamwira ni ndirona waganu wa ciana ciakwa cia Isiraeli na ndirenda guikuruka ndimanine Musa akarugama mbere yao ni ngoro yatha akajia kurira Ngai akamwira ni ndagitiga ndikumanina nake agaikuruka aikuruka ri ona uria mareka ri akigua ahia masira maria make magikatia makiambatira ringi akiguithania maathani ma Ngai maathani mandikitwo ni Ngai mwenyewe na guoko gwake akandiko Ngai mwenyewe ni agakunina auga ni amarekera Musa nake akimanina andu 3,000 no gacokeria Ngai ngatho ni tondu hindi ria Peter ahunjagia ni macokirio mwathani agocwo haleluya tondu Ngai ni Ngai ucokagia haleluya mwathani agocwo tondu mahonokire andu 3,000 riria ahunjagia haleluya mwathani agocwo Ngai witu ni Ngai wa marakara na ni Ngai wi wiru undu uria ugite wike waga gwika umenye ahota gukunina ni tondu ni mwaki
haleluya oguo niguo tuteragwo twiragwo Ngai wa wendo no tutiragwo Ngai uyu arakarekaga atia na Musa riria ekire uguo tena agicoka Ngai akimuhe bado o kigeranio kingi riu one kana Musa ni agwika atia ni akumutithia akimuhe kingi akimwira atiriri ciana ici ni iririre muno tondu hindi ndamuririe akimuhe no Ngai no aratara akimuhe tena kigeranio kingi riu nigetha ahote gwika ati tondu Ngai gutiri hindi enda kunina mundu mwihia haleluya Mwathani agocwo akimwira thie wiki atia thi waririe ihiga ri riume ki riume mai ciana cia Israeli cinyue na nie ngocwo ni ciana cia Israeli nake Musa ri acoka ri akihia ringi akiringa ihiga tamaka nuno uremi witu Ngai auga waririe ta imagine ruta mai we o uguo ukona aca acha nigonge hasira uremi ucio ni uremi Mwathani agocwo ucio ni uremi ariringa Mwathani akimwira uka Musa akero ambata mari kuria akero tarocothiriria kuria nona kuria aguraga andu arocini ni njui Africa kana Kenya ni Israeli Mwathani agocwo tondu Israeli ndanathie kuona reke ngure Israeli uria uko gukaukite ri aikorwo tiri mokaga kuoya guku ri Ngai ni angiaheire ciana cia Israeli kundu kumu uguo mokaga Africa kuoya kai niki twaje kwimenya Mwathani agocwo tumenye turi ahibirania tikagai kwimena haleluya nikio tutengera gwetha mavisa ma America twathi na kuria ta Trump nake aratorora ugu agatunyira tondu tutiui Mwathani agocwo tutire twamenya bora twahiirwo bururi wa iria na uki tumenyerere bururi witu tumenye Jesu ari umwe witu haleluya tutige gucokerera Ngai ingi haleluya twajia kuhunjia Jesu Mwathani agocwo akirwo ta cuthiriria kuria nikuo ngwenda gugutwara no riu nduguthie oi tamaka waga warema itumaga wira uria Ngai akunengerete ugatinio like ukaga gukinyanira Mwathani agocwo haleluya ukaga gukinyanira kiria Ngai endaga wike ikaga gukinyanira akauga ni ndarakara niwe niguhete ihinda ringi na ringi na ni waga gwika ugatinio na noguo gwekikire ni mundu ungi tukurera tagwe Elijah athutha wa gwetia mwaki kuma iguru ugaikuruka Ngai akeonania Ngai akagocwo magetigira Ngai ginya kuria ni uwi mwena wa Ngai akanina ginya Ngai icio ciakiria agacoka kamutumia kamwe gatumia kari karuru hayuka akimwira we ndakwira we gukunina witikie ucio Elijah ndungata iria nene ya Jehova igithi kwitha Mwathani akamumerera akamuria niki ureka guku Elijah akawethe ti kwitha ndeithete maninete anabii othe no nie ndigarite Ngai akamwira we tiga maundu maingi we ni ndina igana we atureciria nowe ni ukwira ndi mauga ndigutungata Ngai tondu no nie ona kanitha ndigũthie hure ire twatire ndona ndiri na mundu wa kuhura irandura muno kigoco guku kigirauma tari kiria anake uti mundu enda kuringanya mwiri kana iritu ire twate tumitaga ati no drum set kanitha igurite drum set hare mwarimu areka maundu mothe agatongoria kahura maundu mothe mundu mwetu ageka maundu mothe na tiate gutire na mundu guku ngiruta wira ucio wa Ngai hoi kwaya ngane igana haha na magaire kuihora haha nginya kwajia kuongererwo kuri iti ciao andu mena mathauti ndera andu rucini ni nyina nginya kwaya na worship na thauti uraigua haha to ndirenda ngakinya mbere ya Ngai anjuria atiriri thauti ira ndakuheire niki wekire nayo Mwathani agocwo haleluya riu Elijah akirwo reke ngwire ndugecire noyo tigarite tiga mwitio ati uke wihithe haha ndina ngindehithiire ngiri cigana wacha Mwathani agocwo matainamirire Ngai icio agicoka ria kiria kimwira ije niki ureka ngwicire Ngai amuheaga chance amuheaga kahinda kangi one kana meciria make ni makwarahuka aririkane ni wanareka tondu ucio wari wana haleluya ako niki urehitha ndungata nene uguo uthite kwihitha ati gatumia ni gakunjuraga
mundu retagia mwaki kuma iguru uguo niguo ngomekaga mundu rahoya maundu manene magekika mundu reinagira Ngai ha agatishwo ni tumundu ati ni mararirie ciakwa unyanga ni marekire ati ndigucoka elda augire na ndireigwa iranginyira ni ndigucoka gutungata Ngai mutungatiri wakwa ndamwitire ndi no ndu ndokire ndigutungata Ngai ukariganirwa atiriri no ngari elda wagwitire elda na iguru riake mwathani agocwo Ngai ndarenda excuse Ngai ndarenda matuhuhu ati makumwira anga niki odeki mwathani ndiagutungatire tondu agagwathiaga uguo maundu macio magatuma andu aingi maikio jehanamu mwathani agocwo haleluya na nikio Jesu augaga hau twathoma ibuku-ini riri ringi tuona atiriri wihia wa mundu uyu umwe wetagwo Adam watumire Adam ayoka inform ya Jesu nigetha oke atuhonokie kuma gikuo-ini haleluya mundu wothe wa mwihoka mundu wothe wa mwitikia akahonoka na akagarurirwo muturire wake haleluya wagire kuurira Jesu roe mwathani agocwo Jesu akineana akiuga reke thie ngamakwire ni tondu Ngai akiumba Adam endaga akoragwo na ciana ciake magikenerera kuu endaga relationship endaga uiguano endaga ukoragwo na andu aria aragia nao akiuga ati ni ciana ici ni ndacingatire no ni ndirenda manjokere yani ni ndirenda bado undu uria ndendere kuma kiambiria tondu wendi wa Ngai no nginya uhinge kana gutumira njira iriku kana iriku wendi wa Ngai no nginya uhinge amakiurania atiriri no gukua no guthie nake Jesu akiuga ni nguthie ayo kage tweka igongona haleluya riu twina undu umwe tutwiritwo ni Ngai ati arauga atiriri njira ya guthie iguru no kuhonoka haleluya mwathani agocwo no kuhonoka na gwikara muturire mutheru iguru gutire giko gikaingira na giko kiu kiraingirio niki kiraingirio ni wihia ngwira andu riria njikirire ngwire no ya white jikarire uguo ndauga ati ino ngui ngihutia kindu kinini uguo no nyambire gucoka mucii njike atia ngacenjie ndarora uguo ndauga atiriri ona ngwiraga ndi ngari ndauga atiri mwathani uu niguo theru uria ukoragwo ugitwihokera ati tuikarage tukihugaga tutirenda nguo itu igie na maroro tutirenda igie na gagiko ona kanini ndirenda gukora atumia magisengenya makiaria ciene na ningaikara hau tukiaririria ndungata ya Ngai tukiaririria thuri tukiaririria ki ni ndirenda gwikora hau ngihakwo nguo eno yakwa giko haleluya mwathani agocwo ndirenda kwihaka giko gugituika ni ndiraturithia aria ngi thiini wa nyumba ya Ngai ni ndimaragiriria ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutigutwika ati ni kwihaka giko ni tondu ni ndegete kurutira Ngai wira ni tondu kwaga kurutira Ngai wira kwaga kumutungata ni wihia na ni ugatuma maingire jehanamu mwathani agocwo na nikio mwathani ugenda ni aheanire taranda na mundu wothe utaronjorithia agatunywo ineanwo na nikio rona Joshua mundu gwitwo Moses Musa erirwo atiriri tondu we ni warema thie uike atia uitiririe maguta Joshua oe ithenya riaku no nduraingira mwathani agocwo kuri andu makwaga kuingira thiini wa uthamaki wa iguru nakio kiheo kiria mahetwo kinengerwo mundu ungi arutithie wira tondu Ngai no nginya arute wira haleluya ndugecirie wa kurute wira wa Ngai ni ukurugama aca kanitha no irithiaga na mbere na no uri onage githii na mbere nginya Jesu acoke mwathani agocwo haleluya nowe umenye no gugwetherwo mundu ungi Elija ni tondu woremi ucio wake erirwo thie uitiririe maguta mundu uria tu Elisha umuthondeke tondu ni woroe ithenya riaku tondu ni wanjonorithia ni guthie kwihitha mwathani agocwo tutikwenda kuingirwo ni guoya regana na guoya haleluya guoya rimwe ni utumaga twage gutungata Ngai andu makuga atia ningi ni mariogereire ringi ni ironda ire wina cio urona andu ta marona ironda ciaku ni ndiramaka ni ironda ire muno na ciakwa ni no nguthi na mbere na gutungata Ngai haleluya ni no nginya ndungate Ngai no nginya thie na ngaingira na ngaingira haria mwathani anjiteire haleluya Jesu arauga ni ndamukwirire na nikio atwira atiriri ni tondu wa wathiki wa mundu umwe ukinina uremi haleluya Jesu agiathika nginya gikuo-ini
na ndaturegire na ari na hinya wa kurega, ari na hinya wa gwitaraika, no akineana toho. No weri wina maundu rauga atiriri nie mwathani maya ri nimo magiriririe gutungate nie baba ni njui ni mano njike undu muna no ndikuhota gwika, no Ngai arauga muthenya wa umuthi tugaruruke mwaka wa 2025 no nginya tutungate Ngai. Mwathani arauga no nginya either uyuhe kana uhore, no nduigikara uri hau gatagati-ini. Aca ati kuguru kumwe kuri kuruta magongona majino maria mararutwo guku kungi gwi kanitha, kuguru kumwe kwi maundu maria Ngai atetikitie guku kungi gwi kanitha. Uraconorithia Jesu thakame yake no uraita thakame ingi ati nigethe ororohie wihia. Jesu kaya akirutire wira uri kumutharabaini. Mwathani agocwo. Ndio hau hari andu ndirakinyanga. Hallelujah. Magongona macio nimo marana andu aitu, no maratuma tuhinyiririo thaici tuhana ta andu matari na kuria mari. Ni tucokerere Ngai. Hallelujah. Mwathani agocwo. Rekei tutiga guthikiriria thauti icio turaigua cia guka guturia atiriri mwinama Jesu ni akuire. Hari ungi urangorete handu indi mwiri ndi manjagi mokaga makanjia kunjariria ngi handu ndiragura nyama, aranja kunjira atiri uhoro waku ndaja kumudamujuna hari kaundu ajiye ndamwira ati wi muhonoku, aranjira aca tigana na maundu macio mokire kuhenio haha ni athungu hagandu na aratuika mukari kwanza matirenda kuigua Jesu. Kai ni ndio nitagituma maitiririo aranja kuria maundu ati ma Biblia na ndamuria ha Biblia ina maundu macio raria gutiri. Hari ungi ndahoire mwanake ungi handu buchari-ini handu bara-ini na guku guo mwena wa Ruiru. Ucio ndamuhoera akijira atiriri ahonoka akijira atiriri ni ndigirite maundu maya ma ugikuyu-ini, no hindi yothe ndeciria kuhonoka ngauga muthe ni nguthi kanitha na ni wa PCA akijira ndauga ni nguthie kanitha nyumiragirirwo ati muthenya ucio utuko ucio na ndiri toro nyonaga baba na ni akuire akanyumirira hau nyumba gacoka ngona guka wa guka na ni ndie moyo na ndamuona njurage mutumia wakwa nduramuona yoyo haha na ndiri toro aranjira ti toro anje maundu macio ni magoma akajeru ni ngathi kanitha ati nginywi ntaguo koguo na ngimuhoera na ngimwira matigukumirira ringi. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Ni kurema turarema nake Ngai agatutiga ciana citu igakua maundu magekika moru ni tondu wa uremi witu consequences nitutigane na wehia. Rekei tucokerere Mwathani. Hallelujah. Rekei tuingire thiini wa nyumba ya Ngai. Rugama hari uri waje kwaraniria na Mwathani. Ndio urocokete na thutha, ndio kuri uthiete niki gitumite nduratungata Ngai taje kwaria na Ngai. Mwire Mwathani ndekera aria na Mwathani. Ndirenda uri new covenant yaku na Ngai. Ira Mwathani ndaigua kiugo giaku Ngai wakwa na ni manyumba yaku ina mwanya ndirenda kuihuririria no nguinire baba ni gugucokerera no nguthiire baba ngahunjiria andu ngimeraga ni uracoka. Aria na Mwathani. Hingura kanua tafadhali. Aria na Ngai waku. Muthenya wa muthi Ngai ni aracokereria andu aingi wira-ini wao. Ngai ni atuhete kamweke kangi nikio tutari turakua. Tigana na maundu macio uraheana excuses. Ndakuhe ndagika imwe wirekererie tu ira Mwathani akurekere tuge na kahinda gikemwe ya kuhera tahera mbere ya Ngai. Ngai ni watha Ngai ndendaga gutunina. Tahera mbere ya Ngai. Mwathani arakoria nethaureko onyonete naguo ukagarũrũka ithe nĩwe thũkĩtie ũhoro wa ma na ũĩ marĩa ndanagwĩka ningĩ kũrĩa niĩ ndakũrutire ũtũre ũndungatagĩra nĩ thaũrĩ konyonete naguo nĩgetha ũhutatĩre kana kũrĩ na irĩko itaingĩtie nĩgetha we ũgarũrũke.
imĩte ikeno ciakwa igũrũ nĩguo ngũhonokie ume gĩkuũ-inĩ rĩu ndagũthaitha wĩcokie ndundu ningĩ ũcokerere ũhoro wa ma nĩ thagũrĩ konyonete naguo nĩgetha ũhutatĩre kana kũrĩ na irĩko itaingĩtie nĩgetha we ũgarũrũke. Nĩ thagu ũrĩkũ wonete Mwathani naguo? Andũ no makorwo makũhĩtĩirie nĩkĩo ũtaratungata Ngai, nĩkĩo wacokire na thutha, no Jesũ rĩ aroria atĩrĩrĩ, niĩ ngũhĩtĩirie ha? Githĩ ndiakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha ngũhonokie? Kũrĩ irĩko itahingĩtie, ona iria itahingĩtie no ndĩroka kũhingia, no ndĩroka kũhingia. Ona gũcoka no ndĩracoka, andũ marona ta itaracoka, no nĩ ndĩracoka. No njetereire ingĩ mahonoke nĩguo Mwathani arauga. Mekwo ahunjia, mekwo ainjilisti, missionaries, mekwo arĩa magũthiĩ gũkinyĩra arĩa matarĩ ahonoku. Wĩ hau na nĩ ũrera Mwathani mũthĩ no nyende gũgũcokerera. Oya guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ. Ũrera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũnengera mũtũrĩre wakwa. Oya guoko gwaku, oya guoko gwaku na igũrũ. He kamwana kamwe harĩa thutha koete guoko. Mũndũ ũrenda kũhonoka, oya guoko gwaku wega na igũrũ. Ndũgetigĩre, oya guoko wega na igũrũ, tiga gwĩtigĩra. Hena kaboi karoya gakĩigaga guoko, rekei ndĩmũhoere. Oya moko merĩ na igũrũ. Ithuothe rekei tuoye moko merĩ na igũrũ, twĩre Mwathani tũragũcokerera hamwe. Ngĩmũhoera, reke tuge ũgagĩcokerai ciugo icugai, Mwathani Jesũ, nĩma nĩtũkũhutatĩire, nĩtũtiganĩte na wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, nĩtũragũcokerera Ngai, tũhonokie wega Baba, tũnyitĩrĩre Mwathani, tũhe kamweke tũgũtungate, ndũgatũnine na marakara maku. Nĩtũkũhoya, nĩtũgũgũtungata, nĩtũgũthoma kiugo gĩaku. Jesũ tũiguĩre tha, nĩtwagũcokerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei ndĩmũhoere. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩndacokia ngatho nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa wanengera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ndakĩrekererio ũrĩa Mwathani wa ndũma Ngai wakwa. Ndahoya gũkorwo na mũndũ ũmwe Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai agũgũcokerera Mwathani, atigane na wĩhia na waganu. Reke atumia arĩa mahoyaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa marĩa marathiĩ na mbere bũrũri witũ manjie kũrĩra rĩngĩ na kĩgi Ngai wakwa, makĩrĩrĩra anake aitũ, makĩrĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ, makĩrĩrĩra bũrũri witũ Mwathani. Reke kũgĩe na andũ makũrĩra mbere yaku Ngai, makĩrĩrĩra nyũmba ĩno kĩgongona gĩkĩ nĩgetha hinya waku ikũrũke Ngai. Reke kũgĩe na injilisti magũthiĩ kũhunjia na kũhunja. Reke kũgĩe Ngai wakwa na arĩa marĩhoyaga na makaigua thauti yaku Ngai, na nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ũratwarĩria. Ngai wakwa nĩndamaneana na kũrĩ we, toguo Ngai wakwa mari new covenant yao ndagũthaitha Ngai ũmanyitĩrĩre. Gũgĩkorwo na mũndũ mũrwaru ndaruma mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, cioho ciothe cia ngoma twauga ithire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtweyohorithania, tũtikũheana excuse rĩngĩ, nĩtũkũrũgama. Ithuĩ nĩtũgũthiĩ kũrĩa Ngai arenda tũthiĩ, tũtigũkwa ihinda ritũ rĩtakinyĩte. Nĩtũgũtungata Jehova, mĩtũrĩre itũ nĩĩragarũrũka nĩ tondũ Ngai witũ e muoyo. Nĩtũgũthoma kiugo gĩake na twende gwĩka ũrĩa arauga, tũtigwĩtukania rĩngĩ. Jesũ tũiguĩre tha, Jesũ tũnyitĩrĩre. Nĩ wega gatũrũme ka Ngai, ndamatiga moko-inĩ maku Ngai magĩgũtungata Baba, maihũrĩrĩrie na hinya mwerũ, nĩ tondũ nĩtũĩ nĩũracoka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Hũrĩra Jesũ rũhĩ wega ũgĩikaraga thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Tuhurire Ngai witũ rũhĩ rwega. And also let us appreciate Reverend Miriam nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega. Tahunjĩrio kiugo kĩa wathĩki. Wathĩki nĩ Ngai. Na rekei tũthikagĩrĩrie mũgambo wa Ngai na tũkamwathĩkĩra nĩ tondũ harĩ we mwene nĩ aratwĩra atĩ twamwathĩkĩra nĩ tũkũgĩa maũndũ marĩa mega. Tũtikanae gũtuĩka a kũherithio kana gũkorana na macũngĩrĩro macio moru ta arĩa maregire kũmwathĩkĩra. Ke Ngai atũtongorie wiki ĩno tũtuĩke a kũmwathĩkĩra na twathĩkagĩre mĩgambo ĩrĩa mĩega tondũ kwĩ mĩgambo mĩingĩ mũno ĩrĩ gũkũ. Ngai arotũteithia tũtũmĩre Roho wake mũtheru nĩguo tũhote gũtofautisha thauti iria njega cia gwathĩkĩra tondũ kũrĩ mĩgambo mĩingĩ ĩrĩ gũkũ na hota gwathĩkĩra wathĩkĩre mũgambo ũrĩa ũtarĩ guo. Kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda kũhe our registrar harĩ mũgambo ariganĩirwo nĩ kũgweta o ndagĩka ĩmwe tũgwetere. Thank you. Ngũragia chair auma na kaũndũ akwendaga kwĩra kanitha gĩcire no mbere. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ ngũhete nafasi nini nĩgetha ngwete o kaũndũ kanini na kwenda kwambĩrĩra na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtigwo na gũka gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Wa kerĩ nyambĩrĩre gwete rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Richard Mbũrũ hatũrona nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa. Wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa gwaka kanitha wa kũrĩa Gĩtothua na so far nĩ tũthiĩte wega, kanitha nĩ ũrĩkĩte ona gũtuĩka ndũkĩrĩkĩrĩirie biũ nĩ ũtigarĩte handũ hanini, no wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mũritũ kĩu nĩ mwega na mũnene na no kũmũringĩrĩria ngũmũringĩrĩria arĩa matarĩ makinya hau hetagwo Gĩtothua kana materĩgĩte gũkinya ho. See what the Lord has done. See what the Lord has done. It's a marvelous thing. It's a glorious thing. What I've been waiting for. Hey! O tukiri oho wĩra ũcio ũkĩrutĩkĩte nĩ tũgĩthiĩte o mbeca citũ igĩkunderaga na rĩu nĩ tũgũkinyĩirwo nĩ mbeca cia kũrĩkĩrĩria kũrĩa gũtigarĩte nĩgetha kanitha ũcio wambĩre gũthomerwo na nĩ ihoya ritũ atĩ wĩra ũcio ũkorwo warĩkĩrĩra nĩgetha tũkĩambie gũthomera kũu. Na ningĩ nĩ tondũ wa ũguo nĩ tũkagĩa na mũthenya wa mweri 23 mweri wa March nĩgetha tũcokanĩrĩrie indo citũ tũrĩkĩrĩrie kũrĩa gũtigarĩte na kũrĩa tũkĩmathire tũkĩrĩhe na nĩ tugĩte atĩ o district tũngĩetha ciringi 130 mbeca icio no citũteithie wega mũno na nĩ koguo nĩ ngwenda gũkĩmũtũma inyuĩ as individuals ata mũndũ kĩũmbe na ningĩ ta district tũcokanĩrie indo citũ wega tũgoka nacio mweri icio 23 mweri wa March nĩ tũkagĩa na kahinda kau ga gũcokanĩrĩria indo citũ nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa ũtigarĩte na mathirĩ marĩa makĩrĩ ho tũkĩhote gũkĩrĩha. Nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ support yanyu so far nĩ tondũ mũrutĩte wĩra mwega. Mwathani amũrathime na ningĩ amwĩke wega. Amen. Thank you so much, our registrar. Our chairman, our chairperson of the church. Kahinda gaka nĩ ngũhe mũtungatĩri witũ nĩguo atũhe kĩrathimo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda kũhoera Miriam ngeithi na thank you so much nĩ gũka na gũtũrathima kiugo kĩa Mwathani na nĩ agũtũreheire itua thaka mũno handa na twĩre kana nĩ ake they belong to you. Nĩ aku kana rĩu nĩ Saul, are they your daughters? Oh, simwangalia tumwona kana huko. Simameni kidogo. Let's see them. Daughters, very beautiful ladies. Raina kuma hujagia nao. Angalia na huko muonekana. Na rĩu atwĩra nĩ airĩtu mwathi mũthiĩ na wega na twakena nĩ inyuĩ na mũtware ngeithi citũ kũrĩa mũkumĩte kũrĩa wendani. We are really grateful. Tũkũrũgama tũhoe Ngai nĩgetha tũhoe tũinũke na tuoe kĩrathimo
na no wega kũhoya nĩ ũndũ wa maũndũ macio marĩ kuo, tondũ mahoya matiũraga, na Ngai nĩ acenjagia ũndũ nĩ ũndũ wa mahoya maku we ũhoyaga. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũkũhoya nĩ harĩ kaũndũ ũreka. Wĩhoere, ũhoere andũ aku, ũhoere itũũra rĩanyu, ona bũrũri wanyu, ona kanitha ũyũ, ona macio chairman aroiga, we have to pray for them. Ciugo thĩinĩ wa mathayo ũcio mwarĩthi witũ atwĩra tondũ matirenda kũigua rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo rĩkĩgwetwo, no nĩ erire Jerusalem, you never see me again, mũtikanyona rĩngĩ o kinya rĩrĩa mũkoiga atĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Kũrathimwo nĩ ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, na nĩ Jesu Kristo wokĩte na rĩtwa rĩa Mwathani, na mũtikanyona rĩngĩ. Ona thĩ yothe ndĩona Mwathani rĩngĩ ĩtoigĩte ũguo, na mũtũrĩre waku ndũona maũndũ mega ũtoigĩte kũrathimwo nĩ ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Koguo hatirĩ ũndũ ũngĩgacĩra kanitha ũyũ tũtoigĩte kũrathimwo nĩ ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani. Rĩtwa rĩu tũtarenda kũigua rĩu rĩa Kristo nĩrĩo Ngai witũ anenehetie, na hakuna rĩngine kũndũ kũngĩ tiguo. Rekei tũhoe. Ti-itherũ Mwathani tũteithie kuga kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai, ona itũra rĩrĩ rĩa Membure Mwathani, ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na thĩinĩ wa thĩ yothe Baba witũ wa igũrũ, tondũ hĩndĩ ĩyo noguo kũngĩgĩa thayũ. Nĩ wega Mwathani, tondũ ũrĩa makũgwetaga na makambarĩria rĩtwa thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ makuonaga, ona itũra rĩrĩ kwambaragia Mwathani nĩrĩkuonaga, ona kanitha ũrĩa kwambaragia nĩ ũkuonaga Mwathani. Tũteithie gwĩkaga ũguo kaingĩ. Wega nĩ ciugo icio twana ndungata ciaku maica wakorwo moimĩte Mwathani, na toguo twaheo mahinya waku wa gũtungata makĩria. Tukiuma gũkũ na ithuĩ tũhe njĩra njega, tũgitĩre mĩtino, mogwati, mĩkora, mathĩna matiganĩte, tũmenye hamwe na kĩrĩa twete Mwathani kuma mũndũ wothe ũkĩtwĩciria kana tũbangĩre ũndũ ũtarĩ mwega. Tũinũke tũrĩcoka gũkora kũrĩa twete gũikara, tũkamenyerwo nĩwe Mwathani, ona arĩa twendete maikari makamenyerwo nĩwe wega-inĩ waku Ngai. Tuani hamwe nao kũrĩa guothe marĩ Mwathani mwega, ona mabũrũri macio marĩ na moritũ Baba witũ wa igũrũ. Ngai witũ ona kũu kwĩ mbara ũheane thayũ waku Baba mwega. Ithe witũ mwega na mũtugire, wĩyo twendete na ũgatũiga gũkũ Mwathani mwega, wĩtĩkĩre gũtũmenyera na gũtũgitĩra. Arĩa twĩna tũgũtigĩte ndwari tũracemania na ũhonania waku Mwathani, arĩa tũgũtigĩte ũkĩawa kĩndũ gĩa na kĩrĩa kĩngĩ Mwathani, twacemania na ũtugi waku Mwathani na ũtonga waku Ngai, arĩa tũgũtigĩte wagi wa thayũ, tũracemania na thayũ waku Mwathani. Reke tũinũke kũndũ kwega na ũtũhe kiumia kĩega, maũndũ-inĩ mothe Baba witũ mwega na mũtugire, tũkũgoce kinya rĩrĩa ũgacoka, ũtũhe handũ ha gũikara, na tũrahoya tũkenete rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Na rĩu thiĩ na thayũ, tondũ ti-itherũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ, ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene na mwega wa mbũri, oe Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũruta kũrĩa arĩa kũrĩ na thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira. Ngai ũcio arotũma mũtuĩke agĩrĩru kũna ũndũ-inĩ wothe mwega, nake orekaga marĩa mothe onaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Nĩtwakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya ũmũthĩ. Nĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Charles Ndung'u, nĩhonokete. Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonoki wa ngoro yakwa. Mũgĩe na wiki njega na Ngai amũtongorie. Praise team, ũtũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku. Rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre managĩ na managĩ